Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athire na mbere na mĩcemanio yake ya kĩũteti harĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, kũrĩa ũmũthĩ acemanirie na gĩkundi kĩa andũ arĩa maranyotera iturwa itiganĩte cia ũtongoria kuma gĩtarũ kĩa Nyanza na kĩama kĩa UDA. Gũkũ Ruto ahũthĩra mweke ũyũ gũteanĩria mĩario ya ang'ethanĩri ake a kĩũteti arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũbango wake wa kambĩini wĩgiĩ gũkũria Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ na kũmambatĩria ngathĩ ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ ta gũkorwo ũrĩ wa kũhũrithania itonga na athĩni. Ruto akiuga ũyũ nĩ mũhuhu ũtarĩ kĩene kuona kĩoneki kĩa mũbango ũyũ nĩ kĩnene makĩria harĩ gũkũria bũrũri wothe. James Mwangi of Equity Bank built Equity Bank from a building society. I went to his office at Four Way Towers when it was a building society. It was not even a bank. Today, it is the largest bank in Kenya. That is the story of a hustler. Ruto akĩhinyĩrĩria mũbango ũyũ wake wa kambĩini nĩguo njĩra hũthũ na ya naihenya makĩria harĩ gũkũria bũrũri wothe, makĩria kuona ũtanyĩtwo kũruta mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kumana na kũnyitĩrĩra na gũkũria biacara nini, ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria namba nene ya Akenya kwambĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe. It tells you that it doesn't matter where you begin. It gives hope to even the child of a single mother and the child of every ordinary Kenyan that it is not where you start from. It is possible to get to the highest if you put in hard work, commitment, and focus on what you do. Maya nĩo rĩrĩ kanjũ nene ya kĩama gĩa PNU ĩhĩtũkĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kĩama kĩu nĩguo gũtabania mĩario na kĩama kĩa ODM nĩguo kũgĩa na ũnyitanĩri mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, makiuga marĩ na ũma atĩ Raila nĩwe ũrĩ na ũhoti mũnene wa gũtongoria bũrũri ũyũ kumana na ũrĩa marutithanirie wĩra na president wa tene Mwai Kibaki ũrĩa warĩ mũtongoria wa PNU. Atumia nĩ twetĩkanĩria na ũrĩa kamĩtĩ ĩno nene ya kĩama gitũ yauga, nĩ tũgũtindĩka Right Honorable Raila Amolo Odinga nginya on akinye akinyithie kĩoneki gĩake gĩa kwenda gũtongoria bũrũri ũyũ, na ithuĩ tũrĩ ta atumia nĩ tũgũthiũrũrũka tũkĩmwĩkagĩra campaign. We have committed ourselves and made a resolution and came up with a committee to negotiate with the ODM team, whom we have already started working with. And I can tell you the NEC is ready and willing to get now to a table on that and sign any agreement which they deem fit. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.